Heja na kuma ya gura boxer. Heja na kuma ya gura boxer. Muringoti. Federa ituraga hari iguru. Federa ituraga rugamite. Ndekethia nusu muringoti. Woithia Federa muthuri. Muthuri yana ndari balance. Woithia Federa. Tondu gukoraga riu ya gutindika uguo riu gukoraga no umire nja yake hiko no gutukire sex mania. Yes, no aji masturbation. No ajiriri yundu icio. Niguo. Ti kwenda rĩngĩ nĩ nguo. Na ndĩrakwĩra andũ a masturbation nĩingĩ ona karenda ngari kũrĩa ihiga nĩgetha kahutie mũtumia ũcio ũngĩ. Na korwo nĩ njana mũrũgamĩte ũguo cika mũringo ũkamĩigua thutha waku. Oige kahinyĩte kĩndũ kĩũmũ ta ihiga. Atarĩ hukwera ikia. Kana rũya rwa ndũrũme. Na nĩ kaboxa. Na tondũ andũ makĩdivorce matikoo me ndũgũ. Ndangĩenda kuona kĩndũ o gĩothe. Uga mundu ndingĩenda kuona kĩna kĩu tondũ wamenya nĩ ng'ania wakũgũrĩire. Nĩamenya mũthuri ũyũ wagũrĩte. Ndangĩenda kuona tũthara mwaki tũu. Ndangĩenda kuona tũ bra tũu kũu. Ndangĩenda kuona nguo icio kũu. Agekĩra cotton. Nĩguo. Igathiĩ igoka. Mũtumia akagũra agekĩra. Kena roho wa divorce. Kena roho wa she-goat. Na wao maraya. Yes. Akajia kũrũra. Kũrĩ mũtumia mwega ũrarĩ wa gĩthomo rĩ. What has happened? Because there is an impartation. Guewe thiaga na roho wa mundu uramikirite. Na roho cio nduthamba ti muhare. Muhare oninagwo na mai brother. Niguo. Na no nguo icio ciana turwario na mirimu ya ngothi. Hello guys, how are you doing? How are you doing? I hope you are doing good. You're doing great. Me, I'm good. I thank God for this far. I thank God for this far. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na ngicokie ngatho ni undu waku we murata wakwa. Na tuikaraga tukenete hindi ciothe. Maandiko mauga ikaragai mukenete hindi ciothe. Ngucokera oro ringi muikarage mukenete. Macio ni maandiko tini ndauga uguo. Uguo no nginya ti thaa ciothe ati tuoka haha mwega murata wakwa muthi ndina rugano rwa kieha. Muthi tiri rugano rwa kieha. Muthi twina urutani. Na reke ngure undu umwe. Muthuri ugwitwo Pastor CMG ni njui mutionetio niwe twinake no niwe twinake Pastor CMG ni akoretwo akiaria morutani meho morutani maya ri matikoragwo maguuririo andu othe na ni maguuragirio andu aria mena roho na andu aria mena roho ri ni maiguaga morutani maya na makamenya ni mama no andu aria matari na roho ri mathikiriria morutani maya ri maugaga ni matuhuhu na makauga ni stories za jaba. Uguo angikorwo we ni wa mbere ndingĩrehe matuhuhu guku. Ni nyendaga kurehe undu ugukuruta. Na we utakuũkĩirwo ni maundu maria Pastor CMG akoretwo akiaria. Uhoe Ngai akuhe gutaũkwo. Tondu tanu ni tukoretwo tukiaria ni twarĩtie uhoro wa spiritual husband na ni uhoro wĩkuo muno na niĩ nĩ hũrirwo thimũ nyingĩ o kuigana ni undu wa andu maragerera maundu ta macio. Ndina rugano ndekire rwa mutumia ucio anjirire agiukira rucini no ndire ndarwa upload guku tondu rwa kirehire yundu okira na tutiendaga ku upload ngano cina maundu maingi ni twambaga ona tutanamba ku upload rugano ni twambaga gwika muthuthuria meho anjirire ucio okiraga rucini agakora ayugitie kiria bed sheet yake yothe na agakoma akaigua akihuthika wega muno. Macio ni maundu ungira mundu wina umundu kana mundu tari na rohori no producer no wonanie nginya Pastor CMG tukiaria horo uyu ni mundu ukuga atiriri hizo ni stories za jaba. Very soon kana like a week ago ni ndirekire rugano rwa mutumia uceragirwo ni murume ni akuire no murume ni amuceragira na maga communicate na akamuhuthira ni kuri andu maraugaga ni maheni mundu mukuri dagi ukira na dagiaria nawe oho ri ndikana wana kigwa andu makiuga aria mathia gutwiria kirira kuma kwi ngomi matwiragia kirira kuma kuri andu aku na roho cio ni gukumwo kumagwo no gakomio no kerwo na nikio wonaga taru na mami witu akua na baba ndaiguire muhunjia hoya akiuga ru roho cio ri kana muthuri ucio ugwa koma arokoma na akome pio nginya irio kiro ndakanagie ciana ici nona na ihoya riu niriteithagia muno na maundu maya mekuo ti maundu ma kuigirira
nĩ maũndũ mekuo na mũndũ wĩ roho-inĩ nĩ amenyaga na tarĩu ũhoro ũrĩa tũrathiĩ kwario mũthĩ tondũ nĩ ũndũ very deep na nĩ ũhoro ũyũ rĩ ũkwaria tondũ nĩ ũngunyĩire ga topic karĩa twĩna ko mũthenya wa mũthĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nguo ici twĩkĩraga ũcio nĩ ũhoro nderitwo nĩ baba mũnjiari baba witũ ekĩraga nguo cia white na athiaga akagũra material ĩkahoerwo ĩgathiĩ ĩgatuma nguo rĩu baba angĩakuonire na tarĩu ĩno no ũmũcokerie kiũria ĩno ĩmanicĩte atĩa tondũ na wĩna mbia mũthuri no atigĩrĩte na ngaiki haha ngakuria atĩrĩrĩ nĩguo rĩmbo ĩno ĩkĩrwo haha rĩ kana nĩguo nguo ĩno ĩgũkinyĩrĩre rĩ nĩwe nĩ hinya ũrĩkũ ũtũmĩte ĩgũkinyĩrĩre nĩguo we ũmĩende nĩwe nguo ĩno yarutĩirwo magongona marĩkũ na rĩu nĩ insistaga mũno tondũ inyuĩ mũtingĩkĩhota gũikara tani ũngĩkagũra nguo kana kĩndũ o gĩothe kĩratũ ũka make sure nĩ wahoera kĩndũ kĩu kuma kũrĩa gĩatumĩirwo ũrĩa magongona marĩa kĩarutĩirwo ũgakĩhoera na ũgagĩtherithia nĩguo we ũgĩgĩkĩra no anyita ndũkauma thutha nĩ maũndũ na maũndũ macio meku andũ matikauge nĩ stories za jaba ciugo cio erirwo nĩ baba wanyu nĩ baba mũnjiari niĩ no ngararĩho rĩu niĩ nĩwona thaa ici speaking niĩ ndingĩkĩra nguo itahoeire ona mũtumia wakwa nĩ ũyũ nginya kĩndũ o gĩothe kĩngĩingĩra gwakwa mbohoere indo icio no anyita Ngai nĩ wa mana nĩ mũtheru rĩu rĩ ndagĩka ĩmwe tu ndĩmenderie broti ndĩ nacio broti njega mũno hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria twanyitanire na kambuni ya Tayari Lands and Housing nĩ twamwendeirie broti twendagia handũ hetagwo Kabati tukĩmwenderia ciringi 9,000 cigĩtharanwo na tũtiacokire kuona mũgũnda ũngĩ ta ũcio na nĩ hĩndĩ ũronekire mũgũnda wĩ handũ hega mũno na mũgũnda ũyũ ti mũnene na ti mũnini broti ici nĩ cia 50 by 100 ci handũ hetagwo Kithioko nĩ taũni nene producer mekĩrire taũni ya Kithioko hau mone ũrĩa igana tondũ nĩ njũĩ nĩ yoetwo ka drone shot wega nĩ taũni nene by itself ũguo rĩ broti ici ndũrenderio gĩthaka-inĩ ũrenderio nginya kũndũ gwakĩtwo kwĩna mĩciĩ ya gũikara kũndũ kwĩna mathitima kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna security kũndũ kwĩna mathukuru kũndũ tigũte ũrate mbeca ciaku ciringi ici 9,000 ndirakwenderia broti ici tondũ ndirakwenderia 9,000 tigũte ũrate mbeca ciaku nĩ handũ ũngĩaka na waigua ndũngĩhota gwaka rĩ ũnjĩre nĩ hathutha wa mĩaka 10 kĩagakorwo kiuma 9,000 ũnjĩre nĩ hathutha wa mĩaka 5 kĩagakorwo kiuma 9,000 thutha wa mĩaka 2 nĩho kona kĩa 9,000 gũtirĩ ndũgũre wĩigithie ta rĩu ona ndũkoe kamwe oya twĩrĩ 99,000 tinginyu ciringi 100,000 niĩ ndirĩgĩte kũigua kĩrendio 20,000 na ũndũ ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ broti iria tũkwendagĩria gũkũ nĩ very genuine na niĩ nĩ njugaga nĩ heaga mũndũ o wothe rũtha angĩkorwo wanaigua fununu kana sifa mbaya na Tayari Lands and Housing atĩ nĩ ndagũrire broti ngĩtunywo andĩka hau no thiĩ ũmanĩke kũrĩa guothe ũngĩhota kũmanĩka ndũkaigua tondũ makwendagĩria indo genuine broti ici tũrakwenderia ciringi 9,000 nĩ cia 50 by 100 wagũra cash installment plan nĩ ciringi 120 wigire deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 nĩ kũndũ kwega mũno na kũndũ gũkũrĩte na mbeca icio ndakũgwetera nĩ including title deed hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana ũhũrĩra Simon K 0724331313 wahũrĩra rĩ ngũkũhe mĩtaratara yothe na ndigĩrĩre nĩ wegĩraga froti gaku na ngũtũmĩre nginya harĩa ũrĩ na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio by the way na mwabatara maĩ mũkanjĩtagia ikorwo mwĩna event mwĩna occasion promote brand by the way promote brand ya Simon K imenyeke kũu guothe rĩu we wagĩkorwo nĩ ũrenda maĩ hũragĩra thimũ nĩ tiguo mena cama na maya ti ta mau mangĩ maĩ mena cama reke we reke ngunde na nĩ turu eti turu tarĩu takunda wĩigua ũrĩa ũgwĩka atĩ ũkũruta marevelation ũkũringa kiugo haha wow rĩu rĩ nĩ turu mũndũ wa Ngai nĩguo I'm pregnant. What do you mean? I am pregnant. Na kiugo kia Ngai. Oye ngumakite. Ndigo atiriri. Nĩ wageithio. No. Nĩwe ngũcaragia. Etagwo Steve Waweru. Wa Maxi Security Services Limited. Steve is my friend. Wa Maxi Security Services Limited. Nĩ akũgeithia. Na nĩ njamba. Na njĩra hena kaũndũ.
arenda mucire so after this no korwo ni mugukiaraniria mwire ajari namba yakwa Steve ni 0724 mutumire namba 3313 riu ni enda mwarie na ngucia ni concern ya mundu wekite story to ni atundumira ginya link ni ngukuonia ni undu ucio nguriganirwo na nguriganirwo tondu ni ngwendaga riri Simon maundu ma tumeke me mothe niguo hena testimony haha I have a lot of testimonies in my phone na ona andu angi matari ekire niguo na ni tuhoete nao very true but I'm believing God that tuguthi na mbere na kurugama ithenya-ini na Ngai ni akumekira tondu Ngai ni mwihokeku Ngai ni wanjirire ate maguta maria anjitiriire ndakamaconorithia hena mundu wi haha mwari wa ithe witu thoma message ino aranyandikiire thoma message ino arakwandikire hello apostle hey witito apostle ajitite apostle I believe that you are well let me say since you prayed for me nightmares are gone from that very night God is great tonight 2 nights ago well bright light appeared in my room I just felt peace and calm I believe it was an angel after like 5 minutes it disappeared God is truly answering the prayer you made may God bless you very very much man of God hallelujah wala kuthoma nginya ukienda ndo meire sapa nimekununulia sapa now hena mutumia nake urekite interview haha niguo utarahota kuhoya no tarari na strength ya guthie nginya kanitha uri urakomagwo nake ni murume wakuire ni aranjirire akijire no wamutumire ihoya na thimu exactly for real mutumia ucio arahurire muthenya wa ira na ni aranjiriri ihoya riu ni rimuteithitie muno na riu ni arahota kuhoya and now she's strong na Sunday ni anjirie ni athi kanitha Sunday ni ndamu directire kuria guthi kanitha na agithi kanitha to kanitha ini no nginya twirire andu kuria meguthi ni ndamu kuria guthi kanitha na akijira agithi kuingira kanitha ri ati muthuru wake ni amumirire murango-ini wa kanitha akimuria ni woka guku maniki niki gituma unjike uguo akimukemea muno tondu ndamwirire riria agukumirira ringi umukemee akimukemea muno na akingira kanitha na agithi akigwa kwina presence ya Ngai na agithi na agicoka na akiuma na ndacokethe gukorwo na maundu macio ni nderire andu haha andu aku ni mokagira na magathini andu niguo na ngiaria horo ucio na njira nene no andu mo makiuga ni stories za Java age maugaga ni propaganda atijikaga propaganda in the name of God na no wega no ni kwenda njugi atiriri Simon mundu kuna ni propaganda ni sawa niguo but the ground is speaking na ground iraria uguo ndiroiga ni turu niguo that is my joy ati uguo ndirauga kwina andu maroimira makauga I'm going through this na ndona mundu uri wa address this niguo riu Simon ri nigetha twanjiriria haria turanjia thutha uyu niguo ni tugite na ha kwanjagiriria niguo ni undu wa kanitha ni undu wa kanitha ri oro wa kigongona ri ona tuthie turathi gutuguta handu hau ukwenda tutuguteri tondu kiria kigiritie tuguta ni mbia tutigitie mbeca twatigirie mbeca nini tuihurie the 6 months block ile twahetwo nikina nitweranire tutiguka gwika anything tutarihite mbeca icio of which I'm believing God ati ni tugwika uguo ona athuri aria manjetheire this week ni ndirametheire kanyamu na ndiramatwarira tondu mari wira ni gagwitikagia ati it is true ni bro kana no ngire cikaria nikona kumeta uguo tondu ni matukia athuri kanitha gwitu ni matwiragira ureciria he andu membia ta broker we broker agithie gwakora ni araria milioni 50 na niguo brokete kia atiriri wakiuga ate na ngwiroragira haha nja njoroge kururia tajira muthicho amekire 57 million rucini rumwe tajira athuri acio ndirari kumona na ndiramaikia gicunje kina niguo nigetha tutingianjiria kanitha wina maundu maroneka ta matari mama tondu ni nyenda guthie no theri niguo ona gutuika ni wakinjira haria twaumire Ngai ni atugarurire background itu ndiari ya kwendeka uguo muno ndiari tutire kwendeka ni ari background Ngai ni atucenjirie niguo ndeciragia atiriri Simon turerorerwo ni andu aingi muno taru wekira tondu Ngai ni agutuhuthira we depend on God wekira kihunjio giki ni gikwirwo ni andu aingi muno ndaugaga atiriri tondu ni andu aingi muno menjari gikuuga Kenya na Kenya cionagira nda na kamuingi koyaga ndiri mundu ngihutio ni Ngai aria mekuria mahuthagira dollars mundu tungiona andu
igana rimwe tu matuhe o mundu atuhe $100 or $200 o mundu atuhe $200 andu igana rimwe atuhe noti ka dola magana meri kigongona kiu kingiambata tari riri tari kumera kiamera kare gubucia uguo tondu twina more than 2 million ala andu magana meri tu maumire andu igana rimwe tu maumire matuhe tu o mundu $200 niguo tungiona andu megutuhe o mundu andu 250 matuhe o mundu 10,000 niguo kingiambata na tigigongona tu asa niguo kigongona githaka kina ngururi niguo tutingiaka nyumba citu ithaka twakire ngai kigigi kigongona kiu ni tukurugama nakio muno yes na twake kigongona kiega kiri tumaga ngai agocwo ona tukaha tukagua twina ini tutake na mugunda na twina guo tajira ino kiu ni kiama kiana atia kinene muno we spoke faith twaririe faith ona mundu rugaga twaragia propaganda katangirora uguo tu ndakarore ndungi arore uguo tu turariri kindu hatari kiragia ngai ararehe na ndiraugire atiriri niguo tugithie ni tukahe ciana cia ndigwa na andu aria aged na atumia ndigwa irio that day ni tukamahega package ka kanyamu mundu aguthi kuruga tumuhunjirie tucoka tumuhe kindu gia kuria I believe in holistic ministry na no ndirakira andu matangiyumiria gu support that what I'm saying it cannot manifest mweri 2 wa kenda mwaka uyu turi niguo tukahingura aniguo tukadedicate kigongona kiu amen na hau niho twikirite raini ati mweri 2 ngoma iria ihaga gatagati ciothe cia kugiria tuthi no nginya ciambe ikue niguo tutina apology tondu mweri 2 ni ciringi itu na ndo reke ngwire hau andikania kwanza nona hau ga tutiri na apology andu ni matie gucoka guthaka na marho macio magiragiriria mundu niguo ni ona we matukorwo na tha nawe menda ukuraga wakufe kwanza ni makue riu ri here is the word niguo ndoka kwari horo wa demonic impartation through clothes demonic impartation niguo through clothes wajira ati baba wanyu niguo agikwira ndukanekire nguo utahoire na we mwene akigena wa muro amuriire mwe mwene ati ndaguraga nguo aguraga ngora akamihoera ya hoiti igathie gatumwo niguo igacoka na neri na food specific uria oi moko make ni oi roho niguo wa food ucio niguo nikio giatomaga mutwarire ni roho riku oparitaga thiini wa food ucio nona andu aria atongu na nene andu arona miturire ya wethia nywe matiguraga nguo cituguraga niguo 99.8% mena designers mundu ni oi roho wa designer wake niguo matingigeria kuhingisa mandiko mugite ati ciana cia nduma niguo ni ciagire na ugi gukira ciana cia utheri niguo andu aitu aria tuhunjagiria no maraturura and nie ni makite muno ni ngai saimo niguo tondu Saturday ri utuko niguo ngai anjariirie uhoro uyu na ngai andutire oriri akihe uhoro uyu niguo and it was like God ndire ndeciria niguo ati no wende njire andu maundu ma muthemba ta uyu tondu maundu maria njaragia ri ndiciria no maria tu general maria andu makigire no ukimenya ma manginyonaga tari o magondagura tukuo ngagituhoera ngaturathira twi mukanda-ini uguo ngaona tari kawaida but this is a very deep revelation mandiko mugaga atiriri na no wega tumenye uguo itanaguo na mandiko mugite hau ri nigetha ndenda kuiga foundation njega andu maguraga nguo na beria nene muno 99.9% maguraga nguo tondu ni rambo fit na smart very true kana ni ra fit occasion ile arathie na smart kiu ni gitumi kiganu mundu agure nguo yo na ndirikanaga hindi imwe Simon ti hari Amazon hari athi rero ni gicati kiari githaka muno kiari kia mini colors githaka muno itana kenyita kongo ya Mswahili agikioya kongo ya Mswahili na kongoya onekirite shati ono ndamuthaithire ta mweri thutha amigurite magana mere ma 50 iria ciaragwo hari athi andu twagura tufurana twiho ni kuririkana twaragwo hari ukingira Amazon na to birari to boxer waumaga huka hitokana kajibo gaikia muhuko na tomaga hwaini na jana icio ciokaga hwaini cio tutingigura muthenya ciokaga hwaini to vest to 50 na to 50 na tutingira kuonwo ni andu tondu turaigua twire bwa iguru no tutire mbia tutingira kuonwo ni andu tukigura nguo iriku
Kongoya ndamuthaithire cati wa nyenderia ciringi 1000 ona mweri umwe rita nginya muthirite ngionaga akirega niko mienda na kuona no ifiti muno ndinayo niguo we ne kiregire no anjirire ndingigura cati ndware mucie mutumia mione njoke akamiaga akauga ne nyumbanite gikigwa gigitumi kiiganu ari na kihoto kiiganu biu na ri turu riu ri mandiko mage mogaga atiri Simon ati mundu gwitwo Elijah thini wa 1 Kings chapter 19 and verse 19 tondu ndiguthoma muno muthi ndiguthoma muno no ndigutariria niguo na ngera na scripture 1 Kings chapter 19 and verse 19 niguo mundu gwitwo Elijah ri erirwo ni Ngai atiriri athie aitiririe maguta Elisha murwa I think Nefat or Nefat othie muitiririe maguta niguo oe your praise niguo na Ngai akimwatha athie ageke guo athie mandiko maugaga atiriri agikora mundu gwitwo Elisha mugunda niguo ena mirau 12 akirima niguo na mirau yo yohetwo ndume ciake akirima handu hamwite amwire Ngai ni andumite niguo kuri we nigetha we utuike munabii wa Ngai thiini wa Israeli ithenya-ini riakwa jana yo yokire ikiruta nguo mundu uri anyitete murau to mandiko maugaga atiriri murau umwe ri no wakururagia okay ogwo jana ng'ombe ikuite mirau 12 no mweri niyo yari naguo ikirima na kioneki kia jana yo kiari gia kurima tondu mundu rari mana mirau ona wayo no 13 ri mirau 13 ri ni large scale nima ogwo mundu ucio ri kioneki giake kiari gia kurima hatiri handu utungata wa Ngai mundu ucio ni mundu mutongu ni mundu wina kioneki kinene mirau tha ici mirau niki gatari ma V8 eni atari by the way nicio tweta mirau ndari njirova kwa mundu tweta mirau today mundu ucio ni mundu mutongu na ni mundu wina kioneki kingi kando na kiria Ngai aroiga jana no yokire kiruta nguo yayo ya iguru ikihiuria uguo ikirekia ta kigutha nguo ri guthite Elisha mandiko maugaga ati Elisha agitengera tondu yaikirie yona ni agura Elijah ri ikimuma thutha igitengera na ke Elisha akimuma thutha akimutengeria akimwira we wathiko niki ndeka nawe we na ndi wala mutengeria akimwira atiriri o irugama ujeterere tuthie no ureke nyambe nguthuke mucie njira mami na baba bai tucoke tuthie akimwira uroka muthie niki ndeka kuri we jana we kinyita mwaki igicoka mandiko maugaga igitemenga ndume iria ciothe 12 mirau ino yothe 13 igituika ngo cia kuhehia nyama ikihe andu na ikirumirira that power yagucirie Elisha yari thiini wa nguo cia mundu gwitwo kana nguo ya mundu gwitwo Elijah nguo ne kuaga kindu kia mundu uria mikirite the anointed man ni Elijah but the anointing ne ra flow na nguo haya he followed Elijah na akianjia kumutungatira through that nona hari aruto akuo niki ni nguo ya mugucia agithia gituika ndungata kana ngombo ya Elijah na mandiko maugaga atiriri Bible agithungu he followed Elijah and ministered to him niguo ndungata cia tene iria cia tungatagira nabii thiini wa indo imwe cia iria ciabataraga gukua ni kindu gitagwo sofel a sofel ni gaciko karia tuhuraga nako ndakona thimiti karia kahura thimiti niguo purpose yako gakuagwo kimondo-ini tondu purpose yako yari riri mundu wa Ngai aigwa kwiohora ndigwa jana gike kuhora njau aigwa kuhutha ekerwo gacakuri yetagwo gacakuri na nginya muthi ona jesi cia Kenya githi bara guti munja cio thia bara ini tari gacakuri tondu Ngai ndacera kuru kwi mai na Ngai ndaceragira njamba cia ita ni kuga na Ngai ndaceragira njamba cia ita niguo uguo na jesi kundu guothe thiini wa thi matithia matare kanya mukau niguo uguo uyu ni akuaga kau nigetha njamba ya
ino ndungata ya Ngai igwa renda guthi handu agatengera kihinga-ini na haria thutha akenja mundu wa Ngai oka arikia kuririfuri agethondeka wega agekira nguo agatiga ndatema muti ndatiga ugitoga jana igoka igathika yeah, that is the ministry part ya ministry ya Elisha akoragwo nayo. But what hooked this man? Niki kia hooked this man? It is the cloth. Ira ikeirio. Magitungata Ngai magitungata me hamwe Elijah ikinya ne guthie. Niguo. Athie ri. Jana no yerirwo wanyona ri. Rĩrĩa nyona ngĩthiĩ rĩ kiu atia nĩ ũrĩkiona tondũ augire kwenda double portion. Mandĩko mũgakararia rũhuho ruokire. Rũkĩkua na mbarathi cia mwaki kwa Elijah nĩ hapenire kũmuona. Nake Elijah arutire nguo akirekia. Niguo. Jana ekioya. The first miracle yekire na nguo. Tondũ rĩrĩa akorire rĩu ĩmwe no ũngĩ wa njoro na nĩ rabatara gũcoka no tũkire na mũnabii meaning nyonaga ta mũnabii rĩ akinyira haria kĩringa kĩama magĩkĩra ĩtekũmenya gwakĩrwo atĩa no nĩ yekora mwena ũrĩa rĩu nĩ ĩika na nĩ rabatara gũcoka mandĩko maugaga ĩkĩringithia nguo ĩrĩa thĩ ĩkĩũria Ngai wa Elijah eko maĩ makĩehera ĩkĩhĩtũka ta mũnjeci. He performed a miracle na nguo ĩyo. Nguo ĩyo nĩ anointing ya absorbete kuma kwĩ Elijah. Na nguo ĩno ti ĩrĩa yarĩ ya mbere. This is another one. Mũndũ nĩ egũthiĩ gwĩka study. Haha nĩ ngũthoma nĩgetha ndekererie ũhoro na tũkũharia ngomacina-inĩ nĩguo ũhoro ũyũ tũkũharia. Reke thome haha Acts of Apostles. Na korwo ndahota guthoma Bible ino ya githungu niyo njega muno makiria. Okay, thomere ukuhota. Atumwo. Guthoma atumwo 19. Okay. Atumwo 19 ri. Thome muhari wa 11. Atumwo 19 muhari wa 11. Niguo. Ino Acts 19 11 and 12. Okay. 11 and 12. You go. Atomwa 19 11 and 12. Okay, sorry ndahumbũria rĩrĩ ndahumbũria atomwa 11 njagĩrĩirwo nĩ gũthoma atomwa 10. Sorry atomwa 19 19 good nĩ twakinya ho. Okay, ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ĩrauga now God worked unusual miracles by the hands of Paul, so that even handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick. Okay. And the diseases left them. Okay. And the evil spirits went out of them. Deliverance. Okay. Evil spirits went out of them. Atiriri. Nĩ ndahinga Bible ĩno ndigũthoma rĩngĩ. Okay. Mũndũ gũtwo Paulo rĩ atĩ ahũthĩrwo nĩ Ngai in an unusual way. Bible ĩngĩ version ĩkiugaga in an extraordinary way. Okay. Atĩ atĩrĩrĩ nginya ngacibũ na nguo ciake ciauma kũrĩ we ciatwarĩrwo arĩa arwaru rĩ mahutio nĩcio rĩ makahona. Okay. Atĩrĩrĩ ngacibũ rĩ mũndũ ũtoĩ ngacibũ rĩ nĩ ngwenda kuonia andũ handkerchief nĩkĩ. Ngacibũ nĩ ĩno nĩguo Paulo rĩ ti njerũ ya Paulo rĩ amiraga nayo rĩ yo yatwarĩrwo mũrwaru ahutio nayo ũguo rĩ nĩguo akahona. Nguo iria Paulo ekĩrĩte atĩ nĩ iria ciumĩte kũrĩ we ti iria cirauma handũ hangĩ iria ekĩrĩte mũndũ mũrwaru mangũ athĩikĩrio ũguo nguo ĩyo akahona mangũ. Okay. There is an impartation ĩhĩtũkagĩra nguo kana ĩkoragwo nguo-inĩ. Nguo mũndũ wa Ngai ĩngĩkĩrwo nĩ kĩmaramari ũcoke ũmĩkĩre na roho wa ũmaramari. Okay. Wende kana ndwende nguo yekĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Let me tell you ndikanonire hĩndĩ ĩmwe kwagĩa na covenant yekirwo Afraha Stadium yarĩ ya ciama ikĩhikania URP and TNA magĩcenjania ngobia. That's very prophetic. Niguo. It was very prophetic. Tondũ
nä roho uyu niguo atä niä nä ndaingä ra thä inä wa covenant na roho wakwa oparitage thä inä waku naguo roho waku oparitage thä inä wakwa we walk together now we are one nwanyita niguo å kä ra nguo yumä te kwä må ndå wa ngai and I will tell you the truth må hä ndä mwe rä ndä raruta wä ra harä a wangi handå etwo må thå mu he mwanake warä må tungu mwana ici mayoyo warerete njuä ä ĩgakä ta ya mũtumia tarĩ tũrasta no nĩ gũkĩndwo ĩkagwo ũguo ndiĩ version yaumĩte kuo nĩ yahũthĩkaga mũno nĩ anake niĩ ndagĩthiaga ngagũra tũgoti twa mũtumba ngatũhũra bathi gagĩkogeka takaburiza no nĩwe nĩ kagoti keho mwĩkĩri na kĩrĩa karoneka ko nĩ karaithi no nĩ kaũrĩa bathi mũno ũgecire nĩ kagagera mũno na ngĩcemania na mwanake ũcio nĩ ndatũra ndĩ mahunjagĩrio ũguo twacemania akĩnjĩra mũndũ wa Ngai wĩna kagoti kega mũno ngĩmũria no ũkende ngĩmũnengera no he ũndũ ũmwe ndekaga nguo ciakwa imũkanda-inĩ hĩndĩ njĩrire ũguo ndaririkanio ũrĩa njĩkaga nĩ ndaciĩraga nguo ici ciakwa mũngĩgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku no akahonoka ũngĩgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũre nĩ agatuĩka delivered mwanake ũcio nĩ ndakwĩra ũguo na nĩ njũĩ igũrũ nĩ rĩranjigua na Ngai ũrĩa warĩ ho nĩwe wĩho thaa ici na ndiraria maheni ekĩra kagoti kau athiĩ after 3 days twacemania nake mwenje wega very smart guy no nĩ na kagoti karĩa no nĩ mwenje ngĩmenya the process has started na gĩtuĩke mũndũ kĩega mũno let me tell you nĩ kũrĩ impartation ya nguo kwĩ mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera mũndũ wa Ngai agũra nguo we no gwĩkĩra ekĩra ikamũrehera maũndũ matarĩ ma gwake tondũ rĩrĩ let me close this book ngwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai na andũ aya nĩ mekũigua na manyite ũhoro ũyũ nguo ici tũgũraga ciĩkĩrĩtwo rĩ ndaigua ikĩrwo cia andũ akuo but not necessarily to nginya ikorwo cia mũndũ ũkuĩte no ikorwo ya mũndũ ũkuĩte no ikorwo ĩtarĩ ya mũndũ ũkuĩte gũkũringana ĩrarutirwo kũ nĩ gĩũka kwendio na arĩa mendagia mũtumba Ngai aramarathima tondũ nĩ tũkũheana ndawa ya arĩa mamagũragĩra ũrĩa megũikara mĩtũrĩre mĩega na andũ matige gũthĩnĩka maũndũ matarĩ mao na kũrĩha maũndũ mararĩha matarĩ mao tondũ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ dynamics ciayo cia gũsurvive thĩ ĩno ndĩikaraga irimũ thĩ ĩno ikaraga andũ ogĩ na ti mohĩge tu na maũndũ marĩa marona mohĩge nginya na maũndũ marĩa ma kĩroho tondũ nĩ tũrathomire tũrigwo nĩ gũkũ igũrũ kwĩna mbũtũ cia maroho itũraga kuo na nĩcio manipulataga thĩ ĩno if you don't know how to manipulate your life they will manipulate it for you no nginya we mwene ũtuĩke mũndũ ũrĩa ũkũhana ciĩkaga mũndũ ta kanyamũ karĩa twathoma hĩndĩ ya art and craft getagwo marionette gekĩragwo ndigi kapapet kamanipulataga nĩguo itwaraga mũndũ nona remote ũrĩa wĩikaraga harĩa TV-inĩ ũgacenjia harĩa ũrenda tĩkĩra hana ongerera ũtheri nginya kuongerera ũtheri na kũruta he mũndũ ũiga njata yake mĩongongerere ũtheri ruta zima ĩkainya kau karendi ĩkahora atĩrĩrĩ roho ũcio rĩ ũragĩa na rigo ground nĩkĩ tondũ rĩngĩ rĩ nguo iria mũndũ wa Ngai wĩkĩrĩte rĩ irarĩ cia mwanake mũici nĩ kũrathwo ararathirwo family yao tondũ ndĩngĩenda gĩconokora ndĩngĩenda gũkona mũndũ wĩkĩrĩte nguo icio makona tarĩ mwana ũrĩa wao rĩ wamaconorithagia rĩ makĩhata ciothe magĩkĩra kotoni magĩtwara kũrĩa itwaragwo nĩgetha icoke iga mwanake waku agoka akamĩkĩra ũkarigwo mwanake ũyũ aranjiri gũcenjia na anjiri kũrĩa tũtũndũ weird na mwanake agacenjia mũndũ ũtarowega kĩndũ akanjia kuoya na agathiĩ nakĩo atĩrĩrĩ atumia arĩa twĩnao thikũ ici rĩ ona gũtuĩka rĩu nĩ ndĩraigua nĩ marabithi ndũrũ kuma gwĩkĩra tũthara mwaki nĩ marabithi ndũrũ mekũgeithia kambuni ĩyo baba gakamithi nĩrĩgĩte kũgwa na ũrĩa ndona ta mekũgũithia no rĩu rĩ nĩ mendete mũno tũkuo twao tũthara mwaki twa mũtumba haya na ici cia mũtumba no nĩkĩ tondũ iria njerũ rĩ cikoragwo substandard indo iria nyingĩ tuhotaga kuona njerũ gũkũ rĩ nĩ substandard brother ũngĩreherwo jini njerũ yumĩte nja nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ goro mũno kũmĩgũra no anyita no ya mũtumba rĩ ĩhana kĩndũ kĩrĩa no nĩ ĩrĩa ĩkũrĩte ndĩna njerũ ya gũkũ rĩ yaku ya mũtumba tondũ nĩ substandard yaku njerũ tondũ nĩ substandard ya Kenya rĩ na ĩrĩa ya mũtumba nĩ yoka rĩ twekĩra ithuĩ rĩrĩ ndĩronekaga ndĩna nguo ya bata na nĩ ya mũtumba no yo na ya njerũ tondũ yakwa rĩ ti substandard ona ĩ mũtumba no kuga ti substandard ti kuga ndĩrĩ na roho nĩguo ĩna roho wayo rĩu atumia nĩ makĩonaga tũindo tũu rĩ nĩ tũ original nĩguo agakĩgũra
riu ri no akigura na mwaki na karia wekira ri ni muiretu wagurirwo ni mutumia wagurirwo na agurirwo tuthara mwaki tuu ni murume mari nake mewendo-ini muno na ni macoka mutumia wage na roho wa she-goat ma divorce na tondu andu makidivorce matiko mendugu ndakienda kuona kindu o giothe uyo mundu ndikienda kuona kina kiu tondu amea ni ng'ania wako gurire ni amea muthuri wagurite ndakienda kuona tuthara mwaki tuu ndakienda kuona tu bra tu kou ndakienda kuona ngucio kou agekira cotton niguo igathi goka mutumia akagura agekira kena roho wa divorce kena roho wa she-goat na wao maraya yes akajia kurura kuri mutumia mwegora ari wa githomo ri what has happened because there is an impartation gwe wethiaga na roho wa mundu uramikirite na roho cio nduthamba ti muhare muhare oni nagwo na mai brother niguo na no nguo icio ciana turwario na mirimu ya ngothi ni murimu ucio ni mwega ni oni nagwo na mai roho nduhuragwo na mai niguo okuhura gathere niguo no ndunahura roho daimoni ya umarayo kamiharukia nio nguniko ya Jerusalem ndio batara kutaira munene niko kwa bako bakebere kiu akiranja kuhura ngengere ate ikiranja kuhura kigoni ai tukahona saimo akaji koinaina maguru gikahura kire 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 ndako kwa kurekia athia na jane uma gikahura ngengere no kirio haha kigongona kirio haha niguo gitirabatara kutaira munene niguo kiria kingi ki haha gwiciria kundu kuguo ni kuria mutumia abataraga gwika ati akaigua ni hau ni wekira hau roho cio rathi uguo wanyona kaji kuimagine ngikuhutia na ni mbura kai ni mbura iraria ni ma kaji kuimagine jana iria nginyita uguo ri na kuona wewe ukanjiriria na tikwenda ndakwira ni roho angikorwo nguo ya Paulo ni irahonia mundu ri niki kingigiria ya mumaraya etue mundu ungi mumaraya niki kingigiria ya muragani etue mundu ungi muragani ya muici etue mundu ungi muici niki kiratuma mundu hihi ungitwirorera ecirie tutirario ria kuri na angikorwo nguo ni reka mira kuri niki kingigiria ioparitwo nayo ni ngoma on the other side eke maundu moru ngegurie mundu wa Ngai andu amathia kuri arogi nago metagio boxer na nguo neragwo boxer ya murume ria nguru iria nguru etagio iria kirite iria njeru ti njeru iria iyo ni uramenya ati ni wekagira niguo enda urete niguo ndungitwara ria tekagira kau niko gathiaga karirio ekoto maundu gacokerio ekira kibirunduki ku gikahora eterere gikahora wecirite urahoreria cio ngiri ona ukehoreria tondu kwa ngoma ni kwa maeni kiigirira uguo kiigirira uguo wetinda ugituthenia na thimu urigwo gikigorota gikigorota kio ni utheri wagaria gugiukiria uguo gokira hanini gukorwo korwo utheri ina igwa yake wera atiriri riu wona takiona utheri kihana takiretira ri rugira wona takirenda kururuma rugira gigakoma na hindi mutumia ni aramenya niwe wikite urume uguo na ni nguo na he no muthee wakwa ni anjiraga tu maundu tuingi anjirire nona taru uria uthiaga wakora ati by the nona twi cukuru uria mwana athiaga te fulana icoke yoneke ndungimekira muthee wakwa ndari commendete yo mewe mekire ndungimekira ndo ciana nui no guo ciekaga uria ngi kana ni karari kogi uguo ni yo kare fulana yake ni gikathie gekwo maundu icokie ni thitha icio na nguo yakwa ingiura ona ni ndingimekira ndingimekira tiga kura saimo ngikuhe nguo yakwa wikire haha ndikamekira we ni ndakuhe biu we ni twa we ndakuhe biu ni ati ndo gutukera na ati agaki ni twahana asa ni ri we thie na nguo yo niguo no niki there is an impartation ya nguo niguo andu ayo urona ingi divorce cigite micii ciarahirwo tukuo tu tondu twaraithi niguo no wagura karaithio getaga original no ni karehero wa divorce waku mucii niguo andu me haha mundu atwikire lesbian tondu kingi lesbian irendirie irarutire nguo icio irahata kwayo niguo
na wathi wagwa kamubuto kau tata itio rekira kona mwire tu ajikuriria ile tu aria ngathi akimaguthaga uguo na thutha ina street ini atengeria mutumia wake akihetoka atigire ni amugutha uguo aigue wega na ni roho ora operate ni nguo arathi kugerio gwake airigiriria kaigua ni ngina bathi ni cia cika murigoti mutumia kete agorire kaitu karekerie kamubuto ka mutumba kona karenda ngari igure ihiga nigetha kahutie mutumia ucio ngi na koro ni jana murogamete uguo cika muringo ukamigua thutha waku ai kahinyite kindu kimo ta ihiga atare huko raiki kana roya ro ndrume na ni kaboxa iragorire karamirehera roho reke ngure jana ingi mihura kagokora kare ni jana rogamete no kagua ni retindikiriria uguo kana surprise kwina andu riri mwiretu augaga ndakahika niguo so ndari na destiny no destiny ya mundu ri ungenda destiny yaku manifest make sure you are seeing your destiny ni umionaga niguo what you say ni wonaga ni kuthiaga niguo kwi mundu wagurire nguo cia mutumba ciateirwo ni mutumia sigo waugire ndakahika na njiririe kuge cukuru kana wire ndagaciara na we ni wakira nguo icio ciake roho wa ndigaciara ukanjia gukuma thutha roho wa gutuika single ukanjia gukuma thutha tondu hena kindu gitari na marriage hena kigongona gitatikagĩria marriage no yuri atukire disappointed akiuga ndikahika tondu ngiona kababa na mamu wa makirwa na ki uguo tuha gutire koragwo very strong yes nerega mundu kurire tu mugo wa misezi olewa na we riria gabatara kuhika ndakahi tukamuitiriria maguta tumuitiririe mai na athie kungerwo ahakwo na matindikwo na ndahike nima tone declaration niguo ekire na ekigia muoyo cigoneire muoyo mundu wa Ngai kwi mundu wi haha ni tondu wa nguo icio ekirire nicio cianinire marriage yake ni tondu wa nguo icio ekirire nicio ciarire destiny yake tondu ekirire nguo cia mundu uragaga destiny cia andu aria angi mundu turaga uragaga njata cia andu aria angi he makuo mangi riu andu mekagira ukora agikuo kiundu kiria gicoretwo mundu akoma ukarotaga ugitegerio ni kiria ringi gicoretwo nyoka kana ki dragon kieho gikarite weta moko iguru uguo kanitha na kijaketi kiandikitwo trust condom ni worship riu atumia marora na thuma atumia na ile tu ba trust god trust condom guy Triri what are you doing aya he handu twathire mahoya he handu twathire mahoya ni tukihoya uguo ri tondu tuli andu ingi ri kuri andu mathiaga mahoya uguo ta prayer center ri ngiona kada ikirite hood hood ino no yacoretwo ki yacoretwo sako na njata iho icoragwo tari nona hi ngirigwo na kada we rikirite no rungiona atiriri njana ino ni rigitwo muno tondu roho ria wi haha ona mahoya mau mayo ndikwenda kujaji no ngimita ngita muthuri no emini ya njata ino ni kino icoretwo nguo ino yaku tathi ugugu ndimenyaga kana ni yake gukurire ru mundu ucio ndoi no ruri njata ino icoretwo ri ni iria ciragwo cia Freemason na mundu ucio areka uguo atia ndoi niguo na yo Bible ni muwe yugite atiriri andu akwa moraga na tikura andu akwa mathiraga ni kwaga umenyo niguo na tuka twario menyo ri ukigwa mundu akiuhura muhunjia gwika uguo ri au magari muru no rikua ni itura riri kunda kamenyeke agoka ena nguo jacket icoretwo riri AC nene gipafu jacket niguo kina AC ne uguo haha thiri akandikwo uguo aya sex yes atiriri this is sex na ni muhunjia na ni ukairwo giti kia mbere kai riu tuna ndugu agitukuja na tumwire ka tutimwire to ni muhunjia mugeni wetirwo ni muhunjia witu let me tell you this topic is so big tutingihota kumirikia niguo let me tell you he mutumia omwe mariko mogaga atiriri ethiine wa ruka ruka ici 18 43 okay ati indo ciake ciothe ciari thiru aciuthirite na murimu
moko-inĩ ma arigitani agĩthĩna agĩkorwo ndarĩ na kĩndũ na mũrimũ ndwathirire mũtumia ũcio nĩ kura auraga thakame angĩkarire gĩtĩ gĩkĩ Simon no gĩteire nĩguo ndangĩngĩranire na andũ tondũ thakame no ĩnungaga nĩ mũndũ ũranunga nĩguo but one day akĩigua Jesu nĩ arahĩtũka agĩteng'erania na congregation nĩguo na ndakinyĩrire Jesu akinyĩrire nguo akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo nĩguo ũrĩa gĩcũrĩ nĩ haha mũico-inĩ gĩthiĩ kĩhĩkana nakĩo nĩtakĩna haha thutha akĩhĩkana kũpeperusha kanyamũ kau gathiĩ tondũ nĩ gũthiĩ one ndakahutia nĩguo the Bible says that fountain gĩthima kĩu gĩa thakame dried up immediately nĩguo ti Jesu amũigĩrĩra moko ti Jesu amwĩra pokea nĩ nguo nĩguo these people maraigua tũkĩaria ũhoro wa nguo mageciria nĩ itherũ nĩguo it is not a joke he mũndũ wekĩrire nguo ĩkĩnina biacara yake tondũ ĩna roho wa kũnina mũndũ ũrĩa wamĩkĩrĩte wĩra wake nĩ kũwaka havoc maandĩko maugaga Ngai akĩaria akiuga atĩ niĩ nĩ njũmbĩte nginya the destroyer to go and destroy and work havoc nĩguo Ngai amombĩte na mekĩra nguo icio coka kũrĩ we Simon angĩkorwo ndũgũciamũra angĩkorwo ndũrĩ na authority ya gũciamũra nĩguo brother wĩna thĩna nĩ ũgũthiũrũrũkanga kĩrĩma ũguo nĩ ũmere atĩrĩrĩ yes mũndũ agũra nguo tie gũteng'era gwĩkĩra nginya kũheana nguo rĩu nĩ wamenya deliverance ici nyingĩ tũreka rĩ ciumĩte nguo-inĩ nginya kũheana nguo atĩ ciumĩte nguo nguo ya he rĩrĩ he testimony ndĩraheagwo ĩ nĩguo mũtumia rĩ itũra igima rĩ nĩguo o mũndũ agakoraga nguo yake rĩ na nĩ itũra nĩ ndini ĩga peace atĩ itũra igima atĩ nĩ gwakinyire handũ ĩ gũkĩgĩa na mathiko no kwĩ mũtumia wa suspectagwo akoragwo mũrogi gũkĩgĩa na mathiko kwagĩa na mathiko rĩ mũtumia ũyũ rĩ arĩ among andũ arĩa mathiaga no nĩ gwakunya na gũitũra ũkĩrwo nĩ atige gũthiĩ but akĩhota gũ prevail na akĩingĩra mbathi ĩyo yakuĩte andũ 60 mbathi ĩyo mathikana makĩinũka ĩkĩgwa magĩkua othe kabagi karĩa gakorwo mũtumia anyitĩte ũguo rĩ tũbagi tũrĩa metaga tene suria bagi thiĩ rĩ tondũ rĩu gasuria bagi gasuria bagi ka mũtumia rĩ gakorirwo na tũpiece twa nguo ũndũ andũ aitũra moka maugaga ĩno nĩ ya Kamau witũ cati ĩno akĩrĩrĩa yatinirio na Kamau atũraga mĩigĩte na nĩ arakuire the death was attracted through a piece of cloth na we ndakuire mũtumia ũcio andũ aya nĩ moĩ atĩ nĩ maikarĩte matũra-inĩ makoraga nguo ciao nĩ ciũraga ũgakora thogithi nĩ ũrire ũgakora boxer nĩ ũrire ũgakora nguo yaku nĩ temirwo na kanyoi no sacrifice ithiaga kũrutwo with a piece of cloth nĩkĩ tondũ there is impartation thĩinĩ wa nguo ũngĩkĩra nguo ĩkuaga roho waku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra nguo nĩguo ĩtuĩke nguo rĩngĩ dry wamĩkĩra nĩguo ĩtuĩkaga nguo na gĩcunjĩ gĩaku we mwene nĩguo kwĩna andũ maracaba nĩ tondũ kĩrĩa kĩramahandĩire ũru nĩ nguo andũ aya tũreka deliverance nĩguo aingĩ ao mĩtino ĩrĩa manjĩrĩirie kũgĩa nayo yanjĩrĩirie hĩndĩ ya nguo nĩguo agũrire nguo agĩkĩra kwĩ mũndũ tarĩu nĩ ngari andũ nĩ matuĩragia mũndũ agĩthikĩrĩrio agatuĩria kwĩ mũndũ meciria make mathiũrũka kuga atĩrĩ ngai na ndanjĩrĩirie thĩna o hĩndĩ ĩrĩa cati yakwa yagire ndanjĩrĩirie thĩna o hĩndĩ ĩrĩa ndanĩkĩte harĩa gatũthara mwaki kamwe gagĩthiĩ nĩguo these people are suffering kugerera maundu mau but nĩ tũraigino na tũgatua ti ũndũ Ngai anjarĩrie ndamwĩrire nĩ wega baba nĩ ngũthiĩ kwaria ũhoro ũcio na kuma hau nĩ ngũkũra andũ ũguo mũndũ agũra nguo Simon nĩ athiĩ mĩarĩrie mĩkathe mĩtigithũkanie no ũrĩa wamĩkĩraga tondũ mĩgũi we wagũraga kuo gatigithũkanie no ũrĩa wagekagĩra kera rĩu we gathurarĩ gakwa nĩ ndakũgũra
Rĩu wĩ wakwa Nĩguo. ndakũgũra na mbeca Wĩ wakwa matũ na hĩ. na ndakũgũra na mbia Ndakũgũra na mbeca. mbia thithino yakwa Ini thithi nĩ irĩ. no nginya wamũranio rĩu Na ũnjathĩkagĩre gakuo gaka. yes Ndũkanatwarwo kwa rogi we. yes Ĩ. Nĩndakwamũrania na ndagwĩkĩra Ĩ. ndũgatũme kĩrĩa gĩaku kĩhuhe kĩhũni kana kĩhũrage ngenge ndũkandue mũmaraya ndũkandue kĩmaramari. ndũkandue ngĩ Ĩ. Ndũkandue coga. ndũkandue lesbian Ini. ndũkandue mũici Ĩ. Ndũkandue mũragani. ndũkandue mũrogi Yes. haleluya Karĩrie. kaĩrĩ kagwetere macigo nditũ Ũgũgũtera ciugo nditũ. nditũ no kerĩ ndakwamũrania Na magongona na somba ũrĩa wagwĩkĩrĩte wagatua rogi caitani nĩ wana mũno caitani thikũ ici rĩ agĩte thoni ta guoko ũtukũ Guoko ũtukũ gũtirĩ thoni. ũtikoragwo Nĩkĩ? ũtirĩ handũ ũtangĩhutia ũtirĩ thoni Na rĩma. caitani thikũ ici agĩte thoni ta guoko ũtukũ Ndakwĩra. rĩu waga kũhĩga atakuweka chini No kwaria marĩ ngũria gathuri rĩ. Ona ni ti andũ ti ngui icio ndĩrakĩhũrĩ cia mũtumba. ona tũtiracihũra tũramera magũre na maciarĩrie na to cia mũtumba nginya njerũ wagũra. Ona njerũ wagũra. Ndũĩ kũrĩa ĩmaruta. ũrĩa ũratumĩirwo rĩ ũratumire rĩ let me tell you no gũre nguo ngene ya designer Nĩguo. nĩ njerũ na nĩcio tũgũraga nĩ wega no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nguo wagũra ya karatathi rĩ nĩ ũĩ kana mbere ya Ismaeli marĩtie atĩa tondũ aingĩ nĩo matũrehagĩra nguo ici ũrona No menye. nĩũĩ nĩ magongona marĩkũ marutĩte Bas nĩguo ngwenda kuga lipo nĩguo yendie. Yes. Tarĩu ĩno wekĩrĩte. harĩ o kĩrĩa gĩathĩ nongorio No ngori icio. yes you must speak something tondũ tũraria andũ makũrwo Nĩguo. kĩrĩa gĩatũma twarie mũno nguo-inĩ iria njĩkĩre rĩ nĩgetha andũ ma understand the wider perspective Nĩguo. ya hinya wa mũndũ ũrĩa ũkuagwo nĩ nguo Nĩ ma. nĩkĩo gĩatũma twarie mũno icio ũguo ti gũcihũra Ndigũcihũra. hũrai biacara mũno ya nguo icio cia second hand aca ona niĩ nĩ ngũraga Mũno. no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai yakinya moko-inĩ makwa rĩ no nginya ndĩmĩamũranie Ona hau tuge atĩrĩrĩ. No ũkore rĩngĩ mũndũ ũrĩa wekĩraga nguo ĩyo rĩ. No ko mũndũ ũcio ahoyaga mĩhianano. yes Nona? yani Mũndũ athiaga akera ng'ombe rĩu nĩndoka. nĩ ndoka ndĩnyihĩtie mũno Tathanda yo gĩmbi. ĩni na nĩ ng'ombe ũrera atĩ ngwĩte nyarĩrĩ-inĩ ciaku ng'ombe Ndikona ũngĩ ta- ĩtagwo kamĩrĩ gũtirĩ ũngĩ tawe kamĩrĩ Ndaraigua nyingĩ. no we karendi nĩ ũcikirĩte ciothe Ndakũrehera. agakĩruta ũgĩmbĩ na thanda cia mbembe naguo teba Ndĩna ngoro ndumbe theku na henjeku. ndĩnyihĩtie mũno Ndakwĩra no keita niĩ ndĩ gĩthegethege rũkũngũ rwa thĩ rũkũngũ rwa thĩ nĩ njũĩ no ũnine. Ndĩta kĩ maitho-inĩ maku. endio nĩ ng'ombe ingĩũkora hau ngũkĩria na nyahunyũ mũno Rĩu ta njĩre nĩ wathiĩ wekĩra nguo ya mũndũ onake akĩmĩkĩra mĩrutĩire magongona make. atĩrĩrĩ na angĩ nyonaga kũrĩa Westland magĩceria Ngai wao Westland wa gũkoragwo mamũkuaga ũguo ta kĩimba eha igũrũ Ta njĩra gĩkai gĩikarĩte thĩ ũguo gĩgathiũrũrũkio he mũthenya ũkinyaga magagĩtwara kĩone nĩgetha kĩone development ya Nairobi kĩone kũrĩa gũcenjetie Ngai nĩ gĩthiũrũrũkagio kĩone kũrĩa gũcenjetie na nĩ gĩta kuonia mũtumia tũgĩthinga paki mena maitho ngamera rĩu rorai Ngai ĩno gĩcerio ona akĩrĩ ũngĩthiĩ harĩa Westland ũkĩona nginya gĩkari kĩho magaragaragia Ngai ĩyo nakĩo ĩgakuua ĩgakena mũno matindĩkĩte ĩgakena atĩa ũkaigua yatheka yo makaigua they feel they have done what he requires nĩ mambararia Ngai yao nĩ mamĩtĩithia magakĩmĩonia na kũrĩa kĩbandĩ rũndi nĩ marima nĩ mathirire ĩkarĩ Ngai yao na atĩ ndĩkĩona ĩ harĩ ĩrĩ Ngai silly ndĩkĩhota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ Ngai silly maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa maoya mĩhianano na mĩhianano ĩyo nĩ mahanaine nĩ Ngai silly ũguo na andũ acio nĩ mahana ũguo rĩu Simon ngwendaga kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atĩkia wagũra nguo tondũ mainjarĩ marĩa maingĩ mekĩre family-inĩ biacara-inĩ ministry-inĩ imagine mani
uthiete ukagura ati ndinonire ati hena prophet urahunjia na kanju ugathie kwa waria ukamaga kwenderia kanju ukana Sunday haleluya kanitha kanjia kugwa wena gikanju kia hoite ukia waria tona runa kiamura no umenye he mundu wanjiri no tukufia twao turutirwo magongona ona wona gakiendio ona kanju ici kiendio ni ndutire magongona ukarehera ucio uria huraga Jesu Kristo uria urahunjia uga mwitu wa president worship wa kurorogwa koga gai ino jana na ne strategy yanjiriria niguo egukorunda ku office na tondu gutikire jamba yakinyi hau ri uhoro ni andu mamenye andu othe mamenye niguo andu mamenya kanitha kagwe na ni kanju ndakwira people must be very careful. People must learn and understand the dynamics of this world. No ginya andu mamenye niguo uria thino iyo paritaga niguo nigetha mahote ku operate na guthina na mbere niguo ni mundu wa Ngai ri niguo tiga ciuria iria tugukiona haha tondu ni njui riu uhoro ni twaria wakira haria haragio ni njui haha hena ciuria niguo tondu tukuria riu ga tutikwenda atumia makiguraga cia second hand mone agure no miaririe wamithambia muhare na mairi ndu wamithambia ndu muthimo wa ngothi mihoere niguo riu mithambie roho niguo mundu wa Ngai niguo kanitha no turaka amen hallelujah amen na mweri igiri tongu turakihingura mweri wa kenda na ni tukahe andu irio mundu haha uraigua no ahote kuruta gakonia ka mucere kana ga sukari niguo you are most welcome niguo no weke uguo nigetha tukahe atumia ndigwa thera ndari na ciana cia ndigwa irio niguo tukihingura nigetha turenda maigua rugari wa kigongona kiria gioka niguo ithuĩ twi mundu ni ahutaga tuthiomaga niguo tukagaragaria andu na ni tumaheaga irio wow waigua ta package iyo ĩ sawa biũ package iyo gitindiku nĩ njega biũ riu mundu ukwenda gutu support nigetha twanjiririe ngwirire hana tutie twanjia ginya gutuguta mundu ungienda gutu support nigetha wira uyu urutike no ndikimuhe namba muhe na mundu ungienda wina ibataro ungienda tuhoe ni undu wa deliverance urabatara niguo ni wega ukinjaririe na nyendaga maita maingi WhatsApp na ngiko ndukina WhatsApp also you are most welcome niguo ndingikuhingiriria tondu na WhatsApp very true namba yakwa ni 0725 217 579 kende micokere namba yakwa ni 0725 217 579 angikorwo wi hau niguo na ruta gicunjĩ gĩa 10 na ni hindi turaka kanitha gicunjĩ gĩa 10 gititwaragwo orphan niguo orphans gicunjĩ gĩa 10 gitiheagwo saidia maskini gitwaragwo nyũmba-inĩ ya Ngai na to ni hindi turaka reke gicunjĩ gĩaku gĩa 10 gituike part ya gwaka nyũmba ya Ngai niguo na ona ngikoho we muici rehe gicunjĩ twakari taigua revelation twakari kiriaragia righteousness mundu ucio atige kuiya niguo ohorwo ni ma okorwo nguka tukehunjia we moko iguru tukuhonoke ri na niguo utanakua ri rehe indo cia kire Ngai niguo no ngwamba gwiciamura niguo ndikwenda ukianjia ukihurwo na njogoma ati ndiria ici marehe aici maiyaga silver and gold na silver and gold belongs to God amen ona ngamadari ciake ni kuiyaga ni muici of course ni muici ini riu namba ni yo ya kunginyira ni yo ya WhatsApp na Ngai witu amurathime ungienda tuhoe nawe ni tukuhoya nawe na currently ndirahoya na andu thiini wa WhatsApp na andu no marakurwo nawe angikorwo ni hoete kana ni uguhurire thimu ngakwira unjaririe WhatsApp ndukahingwo do it na Ngai ni agukurathima samania hindi yo engi twarie tondu twa maundu mothe moru monekaga nguo-ini niguo muciari no akuhe nguo na revelation niguo no kona nguo na igukinyirite na revelation mundu gwitwa Juthufu riria atuagirwo kuragwo niguo kindu kia mbere kiambire gutarura nguo niguo ni coat of many colors na yatarurirwo tondu hari na mimi niguo niyo ya muhe njata nikio nathie njera ari na nguo yaku niguo na ni ahotire ku maintain ati nguo yo ni yatumaga interpret iroto niguo Joseph ni acenjirie nguo kuringana na hari ari na standard iri ari we shall come and talk about it niguo in another episode twambete kuhora andu magatiga guthinio heja na kuma ya gura boxer
Heja na kuma gura boxer. Muringoti. Uraragwo. Federa ituraga hari iguru. Federa ituraga rugamite. Ndekethia nusu muringoti. Woithia Federa muthuri. Muthuri yana ndari balance. Woithia Federa. Tondu gukoraga riu ya gutindika uguo riu gukoraga no umire nja yake hiko no gutukire sex mania. Yes, no aji masturbation. No ajiriri yundu icio. Niguo. Ti kwenda legene nguo. Na ndirakwira andu a masturbation. Ningi Netokuo toto. Netoka ku discuss topic. By the way, topic ĩyo tũrabatara tũmĩarie. Ĩni. Tondũ ndari balance na imwe ndereka nĩ icio. Na mamenyo ũrĩa mangiuma maũndũ-inĩ macio. Na he mũndũ ndĩrahoire nake haha na ndai bũrũri ũyũ na aranjĩrire rĩu nĩ arelaxĩte na Ngai nĩamũteithĩtie. Ndarahutia kĩbĩrĩrĩki. Ngai na hinya. Gĩtirahũra ngengere. Ĩni. Rĩu ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Tondu wakimahe namba ri niguo undu ukorwo wina kiuria undu kwenda gu support namba niyo na Ngai wa muoyo murathime tamere na hinya ma support mwitikira gu support hinya muingi muno ngimeraga ngakenda tulikie kanitha hau na tweke kanitha wa kibahari Twarandi mark church yetu tukarandi mark ira kanitha ucio kigongona na we ni jui ni wendete maundu ma standard ya iguru he kundu ranjiri tugathie tuthome kanitha na tuthi children's home ya kanitha ucio no ranjira guciriirio ni mubango mwega na indo ati mundu ona ne obesa niguo akagira Ngai arakira Ngai wona itiria cie kanitha ucio wajini ya mundu aroga magie kunjura eni gitikiega ti ati urathi kugurira Ngai tuti twa plastic hau mani tuti twega ati ona Ngai ni agukena tu Ngai ndagia kurathima ungika uguo ene ndagiaga na by the way hena andu marendia ite njega muno na ne matubuataga andu acio ri mundu angigikira itu ta 200 ngari andehere twikire kanitha cia kanitha eni ta mere mabe mahuri to ni ndirabatarite cia kanitha exactly eni yes mundu na saimo niguo ni ro ite cia kanitha we do it. Thank you so much. We love you. We appreciate you. Thank you. Muriega athikiriria rĩtwa rĩakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru, na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4, na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction, no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides, na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na ningenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩ mekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.